cia mwanya mwiroreri ni twakinya gicunji gia gatatu haria ngukwirire ati nitukorwo twina mugeni tago Magishi ni arikitie kuingira thini wa studio nitukumenyana nake na thutha ucio tukiigwe kana hihi ni ari karugano na thutha karugano gake ri ndegwitwira haria ambiriirie wini na agitwire kana agituhe rugano rwigie thabari yake ya wini miambato na miikoroko na ningi no egwitwira kana hari kaundu kangi ekaga kana no koina tu na kaundu kangi agere tumenye no egutumenyithia guku Gweko TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya gukenga kenga inanie Keto Makombe Pilot ndunjitikirie riu ndimunyite ogeni ona ndamunyite ogeni ri tugithie na mbere na tabarira ya gukenga kenga ndumiriri yaku ni ya bata muno na ni ndirathi na mbere kionaga tondu kuma kiambiria ni ngurire Magishi guku ndona uria mumwandikire no muguthi na mbere kumwandikira na ithuĩ nĩtũgũciamũkĩra gũkũ Gweko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Magishi, yes. Wagĩthĩka? Ndĩ mwega biũ. Kũrĩa waima nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Gũkũ nakuo nĩ kwega? Twĩna thayũ na nĩ wakiuga gũkũ thĩinĩ gũtirĩ na heho ta kũrĩa nja. Tondũ nja yakanĩte. Gũkwĩ na heho. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũcera gũkũ Gweko TV. Undu ucio ti wa kawaida ni kuri andu monaga maundu tari ma kawaida no ni hakwa ndingiona tari kawaida tondu ni mihango yaku watiga woka guku Gweko TV so uigwe wi karibu muno na ukiigwe wi haria hagireire ndukiambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV amugeithia ugicoke ugitwire kuria uciarirwo kumagia na hau tuthie na mbere karibu mwiroreri wa Gikuyu TV nindakugeithia muno rucine rwa umuthi ni njitagwo Magishi kana ritwa ritari ria wini njitagwo Margaret Wanjiru wa Kabura na ndina thayu kiroko kia umuthi. Mundu gwitwo Margaret uciarirwo ku? Magi aciarirwo mwena wa Kiambu County. Kiambu County? Ya kundu gwitagwo Komuthai gatura getagwo Wanjenga. Wanjenga? Good. Na no ndire kumenya atiriri kuria Komuthai ri ni kuri wini ucio ni kuri aini ingi kundu kuu kana kuri mundu uikaine na wini kuu ndiye muno ndui gugu gutire mundu wonaga munini wa kuu Komuthai ati akiina aca na no tende kumenya atiriri tondu kiheo giaku kia wini rikio gia gutemera njira ya guka guku Gweko TV hihi we ugikura wi kuria Komuthai ni hari mundu wa kugucagiriria wini-ini kana hihi ni kuri undu wa kugucagiriria wini-ini ona ko ni kanitha kana crusade ugekora wi wini-ini ni ndireirwo kanitha-ini kanitha-ini wakwa ni wa AIPC Independent na kuma ndi mwana ni ndari na undu ucio wa kuinithia kanitha Sunday school brigade youth na ni ndendete kuina muno so riria ndokire mwena wa Nairobi ri he muini ndakoragwo nyendete muno etagwo Joan Wairimu na I think ucio niwe waguciririe gukorwo ngiuga na ni muthenya muno na kinya handu na ni ndute nyimbo ciakwa hindi yo inaga rwimbo rwitagwo ngoro yakwa ni enda Jesu kana thutha uyu kana ngume pambazuka na Yesu icio pambazuka ndu haria ndokire kwenda fiu ni haha ainire rwimbo rwa muhotani thank you muno mundu gwitwo Magishi nirenda tucoke gikiro kingi ni tondu wi haria kairitu kanini no githie kanitha no kimenya hihi no wine ne tuge hindi yo wari moko-ini ma muciari no mundu ni akinyaga handu akaigua riu ni ngwenda gwaka muthingi wa muturire wakwa no tende kumenya atiriri ni tondu kwina mundu rakwirorera he mundu kwiriragiria muno eriragiria gutuika tawe kana kuina tawe kana guikara uria uikaraga no ndoya atiriri hihi wina karugano ugigakinya hau ukinyite hihi nigetha tumiririe mundu ratwirorera ri Magishi ukiambiriria gwaka muthingi wa muturire waku ri wokire atia guku Nairobi Magishi ni hasora ni mahaso sana ndarikia form 4 ri ni ndokire mwena wa naguku Nairobi gwetagwo Ruiru niguo riu ndathire handu haria ndambiririe maisha ni handu ndandikitwo ka M-Pesa-ini ka M-Pesa haria Juja na maisha matiari mega uguo tondu wakoraga sometimes riu M-Pesa ni ri maundu maingi muno ugakora taire mbia ugakora maundu maingi ugakora nginya mucara utindirio ugakinya nginya nuthu quota na nduramenya kuria mbeca cirathie so ndigiuga maisha mau ni mari mega no ni tondu wa gukihinyiriria na uria maundu mahana ri ngikiyumia niguo ngicoka niguo ndaimire hau
ngĩingĩra wĩini-inĩ rĩu nginya harĩa nginyĩte rĩ nĩ ũndũ wa gũthoma maũndũ maingĩ rĩ na kũgeria gwĩka ũndũ ũyũ ũngĩ nginya ngekora harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta njĩra ũkĩingĩra wĩini-inĩ kana ũgĩtua itua rĩa kũingĩra wĩini-inĩ nĩgetha ũtue itua rĩa kwandĩka gũtunga rwĩmbo na gũcoka gũthiĩ studio, hihi he mũndũ wakoretwo wona agakorwo arĩ hakuhĩ nawe mũno na agakorwo nĩ arakũgucĩrĩria, nĩ ũraigua ũkĩenda gwĩka ta ũguo ekaga, tuge mũini wa kũgucagĩrĩria rĩu ihinda rĩu tiga Joan Wairimu? Aini niĩ nĩ nyendete worship mũno na nĩ ndaigua Paul Mwai akĩina wega mũno. Rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie ũikarĩte ũguo nĩ rĩu maybe wĩ handũ ũikarĩte ũguo rĩ ndũgĩikara ũguo wĩkoraga nĩ ũraina karwĩmbo fulani kana ũgatinda ũgĩcokera nĩ kwenda ũndũ ũcio mũno. So rĩu nĩ ndekoraga ngĩina mũno na mũthenya ũmwe rĩ ngĩona Paul Mwai kũndũ nja wa bũrũri. Rĩu hau nĩho ndonire anga wĩini anga mũndũ no agĩthiĩ nja wa bũrũri ngĩona rĩu anga nĩ kĩndũ serious. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ nĩgetha 2016 nĩguo ndonire no nyine na ngĩingĩra wĩini-inĩ. Na kĩndũ ingĩenda gũkũria nĩgetha tũikĩrie na rwĩmbo rwaku rũrĩa tũgũthaka rwa mbere rwĩtagwo Ndigũkua Ngoro, he kĩndũ ingĩenda gũkũria, nyĩmbo ciaku ciothe wacirora kuma rwa kwambĩrĩria nginya rũrĩa ũrarĩkĩrĩirie naruo rĩ na nĩruo tũrĩhinga naruo rĩ, nyĩmbo ciaku ciĩna quality njega mũno ya audio na video, na andũ angĩ ngoraga tũrũgano twao nĩ tofauti, ũkoraga mũndũ rwĩmbo rwa mbere rũtioimire wega, ũgakora audio ti njega, ũgakora video ti njega. Thiri ya gũkorwo ũgĩthondeka nyĩmbo njega ũguo rĩ nĩ ĩrĩkũ, karĩ ũcio wakũnyitire guoko? He mũndũ wĩtagwo Kongoya Mswahili ngĩina rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩ I think nĩ oine na andũ aya a video na nĩwe wa device rĩ akĩnjĩra kaba ndĩhinyĩrĩrie ndute kĩndũ kĩega quality njega gũthakwo nginya TV-inĩ tondũ nĩ ndendaga mũno kwĩona TV-inĩ for the first time. Rĩu no nginya ingĩahinyĩrĩrie njĩke ũrĩa anjĩrire njĩke ngĩruta video njega na video njega. Good. Audio njega na video njega. Tũkamba gũikĩria na rĩu ndĩrenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rwaku nĩgetha tũikĩrie naruo Ndigũkua Ngoro o ũrĩa rũthiaga either nĩ chorus kana kĩbungo na chorus o hanini nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Ibra akorwo agĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo rũu. Kuma gũciarwo ona kũrerwo nĩ nyonete maingĩ na ngaigua maingĩ na gũtirĩ ũmwe wa macio mothe ũngĩndigithania nawe mwathi wakwa. Ndigũkua ngoro njoke na mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ rĩu rwĩtagwo Ndigũkua Ngoro rũinĩtwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Magishi, na toguo wakĩigua ndaigana wakĩona atĩ quality ya video nĩ njega na quality ya audio nĩ njega, no oiga atĩrĩrĩ thiri nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ etĩkĩrire kũnyitwo guoko nĩ mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki na mũndũ wainĩte hau kabere, na koguo agĩtĩkĩra gũkĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa onirio nĩgetha ndagakĩrute kĩndũ kĩũru. Ũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, nake Magishi nĩ egũtwĩra page yake ĩtagwo atĩa, na twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Magishi na Facebook ya Gĩkũyũ Television, koguo nĩ wega ũtwĩrorere kũu. Angĩkorwo hihi we nĩ ũraiga atĩ thitima kwanyu nĩ ciũrire kana nĩ ũraiga atĩ nĩ ũkwendaga gũthiĩ thabarĩ na ndũraigua gũtiga rũgano rũrũ, nĩ wega ũtwĩrorere kũhĩtũkĩra Facebook live. Ngĩcokereria kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Magishi nĩgetha tũkĩigue naguo wĩini wake rĩ ũmũtwarithĩtie atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wĩini-inĩ. Magishi, o hau tũgũtigĩire nĩ wanyitwo guoko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kongoya Mswahili na wakĩruta akuonia kũruta video njega kana audio njega na video njega, koguo rwĩmbo rwaku rwa mbere waruta rũrĩ o sawa. Hihi rwĩmbo mũndũ akĩingĩra rwĩmbo-inĩ rĩ kũrĩ matanya akoragwo namo, hihi maku nĩ makinyanĩire? Mũndũ akĩingĩra wĩini-inĩ nĩ mahe matanya mũndũ akoragwo namo, nonaga mũndũ ekũruta rwĩmbo oke andũ maruoete mũndũ amenyekanĩte no ndacokire kũmenya tiguo. Wĩini nĩ hacu ĩngĩ ũngĩina na ũkire mũndũ ũngĩkũmenya, kana ũngĩina na rĩu
ndora share ndurendia rwimbo rwaku gutire ndungikinya haria mundu angiciria ni arenda niguo koguo ngeina ni ndare no ndu ucio wa ati nguina njoke menyekane muno ta shirwa GP no na ndire ndakwa ngoro ndije muthenya umwe wa mithenya ri otagwo ngoro inete ngakinya hau niguo na kindu kingi ndaigua igane atiriri ugiuka kuingira wini-ini biu no wambire wona Paul Mwai enja wa bururi na koguo nawe ukiina ni uraiga atiriri ona nie ndaina ni njui ndikathi nja wa bururi ta Paul Mwai kaundu kau ri no watiganirie kana no ni uri wate kioneki hihi kioneki gititeagwo ro uguo ikaragwo twetereire mwathani tondu muthenya umwe ri ndukimenya maundu ma Ngai no wikare ukwe ngoro kana one ni urageria muno nginya gucukuma nyimbo ciaku kana ugacoka ugekora tigwo no ruingira mundu kana uria ni ndiyumagiriria atiriri ndingituika Shiro kana ndingituika Paul Mwai kana ndingituika mundu uria ungi ni nie mwene na Ngai angikenda na kinyithirie muthenya ucio ri ni ngakena muno he rwimbo ru rwaku rwa mbere tukuiguite rwitagwo ndigukua ngoro ri no twende ututaririe ni na mwiroreri hihi ni kaundu wagereire ukona ta kaundu kau karenda gukuraga ngoro reke njuge by then okay ni ndainire ngenda kumiriria ngoro nyingi cikuaga ngoro ni undu wa maundu matiganete niguo so hindi ndingiuga ni kaundu ndageragira nigetha nyine rwimbo ru ndainire tu oguo revelation ya kumiriria ngoro nyingi ciuretwo ni hinya kana cikuaga ngoro na ihenya mundu akambiriria kaundu gagathira na maundu maingi miaka iyo igana ona wikarite wini-ini waiga waingirire 2016 wini-ini miaka iyo minini wikarite wini-ini ri hihi hena umithio ungitara woneire wini-ini umithio ndingiaga no otoria ui ni kuri miambatu na mikuruko so umithio ni hena umithio no ti ati ni munene muno nikio ndirauga Ngai angiganginyaniria ri no ngakinya hau na tena mundu urenda kuina na mundu woka thiini wa wini na arenda guka o rimwe na ahane magici tariria muiritu ucio urenda guka o rimwe na ahane tawe mundu urenda kwambiriria kuina undu uria utari mwambiririe no gukoragwo wi muritu niguo no ru ungitua matua ma kwambiriria no menye niki ureka thiini wa wini-ini ndungikinya handu kwe ngoro kana ukinye handu one ona wirire kuina niguo kana ukinye handu wone kare mbeca wateire so mundu ni kugeria geragia na nake aitikia nigetha ahote gukinya haria mundu ungi angienda ingi no nyende gukinya kiwango kia mundu fulani unaona riu angigwira ngoro gatagati ndangikinya eni ha mundu neto yule mpore waigekira raiga geithia magici na umurie kana no tuike korabo nake uyo ndie kana inaga yule mpore haya mesdogito Esther Kimani akaiga magici ekuo muno haya she is very smart ucio ni Grace aba Naivasha Lege wono na kare Steve akaiga geithiria magici muno na show ni njega ndigukua ngoro ni rwimbo rwa mukenia muno ucio ni kare Steve asante sana Pastor Edith Gakera akaiga ati wikuo muno haya okay no inete wega magici ucio ni Esther Kimani he mundu ngi wanjira ngugeithie muno na njira ni endete kuma kundu gwitagwo aratwirora ekuria Naikuru town etagwo Annie Ndegwa I love that girl very much. Thank you so much. Na ni andikite message nyingi muno ni egwenda atigirire ati ni ndona na ni ndathoma message iyo mitambo-ini nake mundu witwo Jenta Gathoni salimia magici sana haya andu ni aingi muno maratwandikira na ndamiriri ici no gwicoka ugicione thutha-ini no ni atiriri nigetha tuikirie na rwimbo rwitagwo mundu wiriri ni kwenda tu magici ni tondu wa miaka iyo ukoretwo wini-ini na uria wini urathie ni uya ati kwina kingoki kia COVID-19 na nigikoretwo giki affect biashara nyingi maundu maingi ni ma affectitwo muno ona wini ni affectitwo muno na tene ni aini marathiaga kundu magakiina
ndiĩ kana nĩ ũrona mũndũ akĩgirĩrĩrio gwĩka ũndũ ũrĩa endete mũno na ũgakorwo ndũrĩ na ũhoti ũngĩ. We rĩ ũhotete gĩtiribũ gĩkĩ gĩa COVID-19 rĩ ũrahota atĩa kwĩyendia kũrĩ kana gũkinyĩra macambĩki maku? Njĩra ĩrĩa tũragera thikũ ici rĩ tũragera through online. Nĩguo tondũ rĩu online rĩ andũ me online, andũ me Facebook, andũ me WhatsApp. Rĩu weka kaũndũ gaikia harĩa rĩ no marona makona Magishi arĩ okuo na ndatigĩte kũina arĩ okuo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩgetha tũikĩrie nĩgetha tũmatakĩre rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũndũĩrĩri. Mũndũ warie ũhoro wa korambo na nĩ njũĩ hau nĩ tũgũka nĩ tondũ harĩa mũthia-inĩ wĩna korambo kana wĩna rwĩmbo rwerũ na mũinĩte na Lucy Irongo. No tũkĩaria ũhoro wa korambo rĩ we nĩ kũrĩ andũ wanenda gwĩka korambo nao no ũkona hihi matirakinyĩrĩka kana matiraiyũkia ũndũ ũcio? Nĩ nguga ma ĩrĩa ĩho niĩ ndirĩ ndageria. Ndũrĩ wageria? Na ndirĩ ndeciria ngaikara kana no nyine na mũini korambo fulani. Tondũ wa mbere ũkĩamba gũkinyĩra mũini ũcio mũndũ ambaga kwĩyũria kana nĩ thiĩ njoke na expectations iria nyuma nacio rĩ njoke ngwĩte ngoro kana na kũringana na ũrĩa ekũnjĩra rĩ njigue kana ndeitakaina rĩngĩ. Tondũ rĩu wĩna wendi wa kũina nake na harĩ ona ihĩngĩca so ndirĩ ndeciria atĩ gwĩka korambo na mũndũ ona ndirĩ ndoria mũndũ kana njĩke korambo nake. Nĩ ĩno tu ya juice ya Lucy na tondũ no mũrata wakwa rĩ tũgĩikara thĩ tũkĩona no tũkena kĩndũ kĩega. Good, na mũraruta wĩra mwega mũno nĩ tũkũhingana rwĩmbo rũu. No mbere tũinĩire andũ rwĩmbo rwĩtagwo Mũndũĩrĩri no nyende gũkũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa nĩ kũrĩ andũ maingĩraga wĩini-inĩ kana hihi ũtangathi kana mawĩra mangĩ ta mau ũguo ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndekwenda kũruta wĩra ũngĩ. Hihi Magishi nĩ arutaga wĩra ũngĩ? No nginya hustle tũngĩikara na wĩra ũmwe. Niĩ ndĩ watũma wĩra tũingĩ. Nĩguo apart from mũini rĩ ndĩ designer nĩ ndĩ nduka harĩa taũni Taveta Road nĩkuo ndĩmatũmagĩra nguo na to ũguo tu nĩ ndutaga tũmawĩra tũngĩ na gũkũ twa marketing maybe a real estate na maũndũ ta macio. Okay, thank you mũno. Ndũgĩtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũndũĩrĩri nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo. Mũnjĩti mũndeithia mũndirĩrĩri Ngai mwana Ngai ũtahotagwo rĩrĩa mbara cioka wahũkaga wĩhumbĩte ũti ũkandũĩrĩra. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa he mũndũ wakena mũno nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu Mũndũĩrĩri Agnes Ihiga no kũina araina. Haya he mũndũ waiga say hi to Magishi, nice song there. Etagwo Ephraim wa Mai Ben Rotich nake akaiga geithĩke. Nĩkĩ mahanaine na sister yakwa ũguo rĩu ũyũ rĩ na tũtikĩĩ sister yake rĩ tũiyũre mpore rĩu ndarigwo sister yake rĩ nĩ ũrĩkũ? Haya mũndũ gwĩtwo Magishi nĩ tũigua rwĩmbo rwĩtagwo Mũndũĩrĩri. Hihi no tũhutĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu tondũ nĩ tũĩ nyĩmbo ici tũinaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Hihi nĩ wĩinaga rwĩmbo nĩ tondũ wa kĩndũ wakora handũ kana mũndũ wacemania nake kana kaũndũ wagerera. Mũndũĩrĩri rĩ rwokĩire ha? Mũndũĩrĩri rĩ rwokire handũ mbara-inĩ ndanarumio mbara na ti mbara nini na ti mbara njega na ndiendaga kwaria maũndũ macio mũno. Ndiĩ nguga atĩa no nĩ mbara we no Ngai akĩrĩ o mũnene. Mũndũ angĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ rwĩ deep mũno na angĩthikĩrĩria ciugo rĩ maybe acoke athiĩ na hau thutha wa hema aigue tũmaũndũ fulani kana aigue Magishi akĩhetũkĩrio hau ũguo maybe no oke kwĩrewa no ndigũtinda ngĩaria ũhoro ũcio mũno tondũ
ni ujikira akihana gukorwo ndi emotional muno na ndikwenda reke ndige kwaria thaici okay tukaria next time haya thank you muno mundu ugwetwo Magishi na ngi muno marakwariria ni andu ingi muno mararia na makanjira ngugeithie aige no riu ndi kana mahinda na mathani megutetekeria twona twarikiriria ni tuguthie Facebook nigetha ngekwonia andu aria marathi na mbere magitwiroragirana ni turamarikania tu Facebook live kwa Facebook ya Gikuyu Television. Riu tukirikiriria ri Magishi ni njui kuri andu muturire ri kuri andu manyita mundu guoko wini-ini kuri andu manyita mundu guoko ona mawira-ini maingi ri ni ukoraga mundu akiuga atiriri nie tiga ni ng'ania ri ni ingiagire no ritu kuingira wira-ini uria ndutaga hihi andu acio othe ungitara muturire-ini no makoma mari ingi muno no kuri andu ingienda ucokerie ngatho ari ukuririkana ati kuga ng'ania ni anyitire guoko hana ucio ni ngumucokeria ngatho kana ng'ania ri nitutirithanĩtie nake wini-ini marima maria itoi ni anyonirie kana uria gwikagwo na ndioi ni anyonirie andu acio ni ndenda kuhe kanya gaka mitambo-ini ya Gikuyu TV umacokerie ngatho ni andu ingi muno na wa mbere ni ngwenda gucokeria mundu gwitwo Kongoya Mswahili ngatho muno tondu ria mbere niwe wanyitire guoko na kindwarira kwi mundu witagwo Dede Records nda rekordeire rwimbo rwakwa rwa mbere na aria angi riu tukoretwo tugutiririthania maybe akanjira haha ikona na maundu maingi he mundu witagwo Nelly Shiko kairitu kega nyendete muno na Mary Lincoln na Rusei Rongo Samidia ningi muno good acio othe mamukire ngatho haya guku andu aria me guku kwa Facebook live ri ni Lucas wa Kiserian mundu gwetwo Irungu wa Maragwa mundu gwetwo Liz Kama mundu gwetwo Daisy Karanja kule mwana wa Makongeni mundu gwetwo George wa Macharia kule Kiambu Esther Macharia kuma Kingdom of Bahrain haya mundu gwetwo Samido DJ Serious onake Facebook live Miriam Mahoa kuria Sukari akaiga show ikuo muno na akanjira ngogeithie mundu gwetwo Giciri Kamura hamwe muno guku gate iguru na mundu gwetwo Pastor Edith Gotho kuma Kajiado Jina Kamau kuma Ruiru Kibo na aige muno ndumiriri ici ingiiga ni nguthoma ciothe ndio ingirikia thaa cigana ni nyingi muno no andu ni maratwirora na njira nene na makiria andu aingi ni maraiga ati ni mendete nyimbo ciaku koguo nyimbo ciaku ni cia kirathimo na nigetha turikiririe ri nigetha tugukorwo tukiaria uhoro wa rwimbo ruru rwa mwisho rwimbo ruru wina thikũ cigana rutininite wiki ni ndirwathie kunina wiki ni ndiruthakite guko maita meri matatu guo na ni ndenda utwire uhoro waguo ni tondu raria uhoro wa Ruirigo tutaririe niki uronete nigetha ukorwo kiina rwimbo rwitwo Ruirigo tugiuka kuina rwimbo rwitagwo Ruirigo tondu kiinite ndi wika twinite na mwiritu witagwo Rusei Rongo Ruirigo tukire kumenya atiriri like he indo nyingi cikoragwo cirigĩirwo na tukiana ngerekano ni ta uria Batimayo agirĩrĩirio kuona Ngai no andu aria mamugiragĩrĩria ri o acio no mamutwarĩire Ngai niguo ahote kumuhonia so riu tugiuka na kiundu kiu nita kumomiriria tukamera atiriri Ruirigo kiria ungikorwo wirigĩrĩirio ndugeke undu kana ndugakinye handu niguo mundu no akwire ndigokana no motive yake ndarenda uteithike ni arahe Ruirigo arenda kurehe tondu ni arona ni uguteithika umutige na ni arona he handu urathie na ndarenda we umutige riu ni arakwirigĩrĩria ndarenda ukinye hau so nikirutwo kire na rwimbo ruu vision iyo niguo rio Ngai atuheire nikio twainire okay thank you muno nitugukorwo tugithakira andu rwimbo ruu no mbere ya tumathakiire ri tugitwire o ringi kuria ungioneka
na agikohe kana bagathimo uhuthagira ni tondu wa mundu hihi ukoretwo akienda gukinyira na no ende gukinyira ona he mundu waigua ati ni ukoragwo tauni no ende gucerera hau tauni riu no nyende agiko wi namba uhuthagira utuhe namba ya thimu ni nguheana ni 0716 688 309 0716 688 309 so mundu agienda nduri o wothe ri no ahurire no anyite na thimu yo. Good. Mundu gwitwo Dennis Mireti ekuria Njoro Egerton aiga ucio muini very ti ndukainukio tamugeithitie ni ndamugeithia ucio ni mundu retwo Grace ekuria mwena wa Kimende. Haya mundu gihaha retwo Kimani kuma kure mwana wa prison rwimbo ruma ni rwa mithenya wa muthi ni rwa muthenya wa muthi hari nie ni rwega muno Magishi urathimwo muno ucio ni Kimani akorwo muthigari kuria Ruiru prison. Haya Maria Thereja akaiga ekuo muno. Haya ngeithia muini mwenzangu ekuo muno. Haya asante sana. Thank you. Ndumiriri ciri. Okay, ingewona ri ngiruga ri ni kona ndirona ndigo cithoma mitambo-ini no nyingi cirakorwo ikirikireria ati wikuo muno. Haya Jonathan Nyaga anake kaiga wikuo muno. Grace Gitonga nake kaiga ngeithiria Magishi ciraingira cikahumbirwo ni iria ingi ngeithiria Magishi. She is one of my favorite gospel artists. Thank you so much. So ni Grace Gitonga ekuria bypass ya Kamakis. Haya mwini ucio chonjo ucio ni Samagu wa Iciri na andu angi aingi muno maranyandikira na magakiuga ati ni uinete wega na ni uraina wega na ni nyambe gucokerie ngatho ni tondu wa guka guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na gwire ati ungibatara guka guku ringi guku ni mucii we karibu sana na we wa kirathimo ni tondu nyimbo ciaku ni thakagira andu na ikamarathima muno na riria riu makuona imwe kwa imwe andu ni makena muno ukimainira live no na tugithaka nyimbo icio ciaku kiugo kia mwisho ungitutiga nakio nie na mwiroreri wa Gikuyu TV ni njui muini akeina nyimbo cia kugoca mwathani akoragwo ndungata ya Ngai ni tondu ni ndumiriri ukinyagia wakinyiria ria moritwo ni hinya ta riu ndoigua he mundu wongerera hinya Kimani ucio wa prison na ni muthigari na ni arorwo ni hinya koguo ri no wega umenye atiriri ni kuhunjira hunjia nyimbo-ini icio no nyende utuhe kiugo kiria tu ungitwira o kimwe tu kiria gututigana kiri mwiroreri wa Gikuyu TV yumagara ni gugutigana kiugo giki ngwire mahinda-ini maya turi ma covid kwina moritu maingi muno niguo andu ni maragerera moritu maingi muno na kiria we Ngai akurathimite nakio nyambe hutie hau aikorwo Ngai ni akurathimite na kindu na he mundu utari ihinda riri twika kirathimo thiini wa muturire wa mundu ucio na Ngai wa moyo ni gukurathima and again uria maundu maikaire ukona he mundu urehotaga ukona tha ici ndarehota maundu maingi ni mokite makahingica andu hakiri no riu ri undu wothe wikikana gitumi so ndukoneka ri Ngai mahitia make tondu undu uyu tu utukite ugatukora turi ithuothe so ndugakue ngoro mwiroreri niguo okiria kinini wona as long as wina ugima mwega wa mwiri na gutire handu haragutura cokeria Ngai ngatho so ndimere matigakue ngoro na magiginyane na nitugutorania good. Thank you muno mundu gwitwo Magishi gucokeria ngatho o ringi ni tondu wa guka guku he mundu waiga wow I have known the song all along rwimbo ruru rwitagwo mundu iriri no ndaramenyaga ni rwaku na ni akena muno na ona rwimbo rwa ndigukua ngoro ndananjira ritwa riake atwandikira kuhitukira SMS 0721890311 aiga ni akena muno ni tondu wa gukuona ni arendete rwimbo no ndaramenyaga ni rwa so wa kirathimo ni mbona irakinyira andu nginya matekumenya mwene na igatuika cia kumarathima ni kurikiriria nigetha nawe tuhingire na no tana tuhingira na rwimbo rwaku ri ruirigo ri mundu ngienda kugeithia erikana atatu turikiriria wa mbere Kenya bejokerie Ngai ngatho niguo kuginyithiria muthenya wa umuthi njoke ngure thengio muno ndu wa kunjita karibu na ngoka Ngai wa moyo kurathime amen aturie Gikuyu TV amen ni ndia ciari akwa baba na mami mwena wa Ruiru Kimbo niguo mam etagwo Kabura niwe Kabura
Tabitha Kabura niguo na dad etagwo Macharia na mageithikae muno haria mari ngeithie my aunt etagwo Magishi munene agitwa njirwe mwena wa Kiambu niguo na mundu ungi ni Monica Kahagi tukau ni ndikendete muno nigakirathimo muno ye mwena wa Kahawa Sukari njokerere Nerishko kina Mary Lincoln akina Samidia Sylvia K ningi muno niguo nage othe aria twariganire kihurisi na eroreri na mafans yako othe Ngai wa moyo murathime ndio wa kunyenda na kunyitirira tondu ngikira rwimbo gwo makoragwo maciite niguo na itanariganirwo ni ndi page ya Facebook itagwo Magishi ndigukua ngoro niguo uthie umirike na you follow oho ni ndi YouTube channel Magishi ugithie hau ni kuona nyimbo ciakwa ciothe usubscribe na ndukariganirwo ni gusubscribe na Ngai wa moyo ni ukurathima. Good. Riu tukirikireria nie ndacokia ngatho o ringi Magishi ndagika citu ni thiru na tukaiya ndagika igiri na ndigwenda kuiya ingi no eroreri gucokeria ngatho ni tondu wa kwirorera tabarira no ya gukenga kenga na Magishi ona we ringi gucokeria ngatho ni tondu wa guka gukenga kenga na ndimetaga ashirika aya twagire ndugu muno manjiroragera o muthenya na ni mayukagia mugeni wakwa ndarehe guku wega muno nitwe nimegukwareria ni gukora message makwandikiire magikwira ni raina wega na maundu mangi ta macio na nimekura page yaku ya Facebook ona nimeguthii kuria kwa YouTube na ma subscribe thini wa channel yaku na rwimbo rwaku makiview ruru rweru koguo wiharirie ni gutuhingira naruo wiroreri ni ndakira ndiracokia ngatho Ngai wa moyo kurathime ni gutuhe mahinda maku ugatwirorera ugatuthikiriria ni twakena muno nie na mugeni wakwa Magishi nie ndenda kumira tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginya thaa 6 na rucio ni ngakorwo ndi na mugeni yakwa ndiracenjia geto Makombe Pilot hando-ini ha John Mbugua mtoto wa Sonko na mundu gutwo Ibrahim Mushiri ona muteithĩrĩria ungi woma witagwo Njuguna wa Gitau yakwa ndithirie ogia na miaraho miega nitoimira na Magishi no rĩrĩa gutuhingira na rwimbo rwirigo Magishi wathithie na wega tuhingira na rwimbo rwirigo turaga kwirigeirwo gutire wetekeretio gutonyona kana kuma